Kimera-inĩ gĩkĩ arĩmi mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Meru mararĩ na mwĩhoko mũnene wa magetha mega kumana na mbura ĩrĩa ĩrĩga kuura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte aikari a Igembe ya rũgongo gũtigwo na matũkũya thutha wa njogu gũtharĩkĩra mĩgũnda yao na gũthũkangia irio. Tumana kwa KWS mara mingi kila wakati, lakini hao ndovu tayari tu wanatusindi, wanaingia katika hiyo mashamba wanakula. Na ninaomba juu sababu sisi tumetoka katika ile kiangazi ya njaa. Ile mahindi yetu tulikuwa tumelima ndio tulikuwa tunategemea kurudisha watoto wetu shule. You know, we have suffered for more than 3 consecutive years without sufficient rainfall. Our people are expectant that this time they will have enough to feed themselves and for subsistence use. But unfortunately, despite all that effort, it has been brought to naught by marauding elephants. Mũgarũ na mĩaka-inĩ ya nahau kabere, rũhonge rwa KWS mwena ũcio nĩrwĩyumĩrĩtie na kwambĩrĩria gũthiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩguo kwambĩrĩria mũtaratara wa kũrĩha arĩmi aya. Tumeona ule uharibifu, tunawahimiza wananchi wakuwe na tulivu. Tumeweza kutuma timu 3. Moja iko upande wa Kinisa, ingine Nginyo na ingine iko upande wa Malaene, na tungetarajia pia wananchi wakuwe kwa mashamba wakati uharibifu unafanyika, wakati wale tembo wamepatikana waweze kutuita kwa haraka. Maafitha ya maugĩte no marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra njogu ici nĩguo icokio rũnyanjara-inĩ. Maugĩte thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ wa barabara na ũrĩa ũtũmaga rĩmwe makaremwo nĩ gwĩtĩka rĩrĩa njogu ciaingĩra mĩgũnda. Tungetamani tuwe na barabara mzuri ndio tuweze kukimbilia kusaidia wananchi wasiweze kuharibikiwa, na kwa wale wameharibikiwa kwa mashamba tunawahimiza kwamba tulikuwa tumepanga kikao Ijumaa hii kwa ofisi ya chief tuweze kukutana na wale wameharibikiwa. Tutakuwa tumeverify mashamba yote ndio tuweze kuwasaidia kujaza zile form za compensation. Ona kũrĩ ũguo, aikari a Meru morĩte rũhonge rũrũ rwethe kĩhonia gĩa gũtũra kuona njogu ici nĩ imagagĩtie kwa ihinda na rĩu no kuongerereka irongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.